Ekaire tuokonjera ore muthomi ena muthomi athomaga mabuku nguguthoma ci Oria watuire nie ndio ondoragia na ihoto kumagia uri munini nare wore na kiuga wanduire taturera no ende ngoibangiera Tonana goro hende waine mainge wendo vitu watene wanyendire ngererwo wendo vitu tiwaira twendane irio rerine na gutiri utoi uguo ena kia kenge tondo ndarora nguona wothe ni uriganeire riri wao nini witu na mothe merumete no mari withe wamo tene ucio nie ndiraina withe wa wendo witu ona wendo muthingi umaga kuria ciari onini ukirisha mae otakegwa kia muiru we uri munini mwega gukorwo nduiwiria kwirireria ni koru we ni njui ni ukuraine riu ni ndi na ugi ndithuranire wendo riu ni ndi na ugi ukatuma tha citu ukatu onini ukirisha mae otakegwa kia muiru uri munini mwega gukorwo nduiwiria kwirireria ni koru we ni njui ni ukuraine riu ni ndi na ugi ndithuranire wendo riu ni ndi na ugi ukatuma tha citu umenyore muiretu we wendo ngitura wiki nginyagia umwethe waku mutirima wa maisha ngoro yaku iririre ndukanyunuhe wendo na nie ngiheo giakwa ngoro yaku etahenia ena munyaka wakwa gukura njui wendo nguturananga nawe gitindikane na thi ingitura ngwiraga karore wone ukuru na kwanyu ndurikiea na tigawe ona wa maitu ndangiaka rugito rwawa ona kuria guthi ugathie igayaga ciea nangeithĩrio nyina wa Thika muno ekanyenyaine utondo nindona nguturananga nawe gitindikane na thi ingitura ngwiraga karore wone ukuru na kwanyu ndurikiea na tigawe ona wa maitu ndangiaka rugito rwawa ona kuria guthi ugathie igayaga ciea na wona ngicirire no ageithio muno